nitukoretwa na mathina maingi muno tondu wa mbere nitukiugaga o gutire ona bude githie ngobe ikirima niciragwo citikirio cirume ngano kidogo riu ithue nginyagia kuria tutire tondu ona mucara tutire koguo akija mucio meje ciana nituroreta iguru twina aratia maturoreta iguru na twi mutino muno tondu ithuothe heritwa tukoragwo tubatithitio ndagitari na ndagitari oikaine mbia koguo kanitha gukigia mucango ndagitari nimwite gukigia harambe ya murimu ndagitari nimwite gukigia kigicagi ndagitari nimwite na hindi yo nini na hindi yo ndire kindu ndaga gutwara kindu nindacamba nginya gwitu kiundu giki giguthukagiria nginya uturo waku andu-ini tondu ura expect wonania mbica njega lakini gutiri kindu ngionania tondu nduri kindu Christmas riu twina Christmas irorete nimwi ciana niciendaga ihumbwo gakuo murie wega mwike kaundu special tutikiri kindu twihokete kana turona haya nitura promise wa thukuru ni kuhingurwo ta mweri nya January nginya fithi tutire tukwira ciana atia na andu acio angi aitu aria metereire tumateithie twina aciari akuru ni ithui marorete iguru tukumaheki kiuria giki gia KEMSA kia uici wa KEMSA ni kiuria gitukerete muno nginya ngoro tondu system ni ui aici nia na maheo thiku iria maheirwo manyitwo na matuirwo megutuirwo gutire mundu turi twaigua nyitetwo kana agatuirwo riu indo ici ciairwo ri nicio ciagirirwo ni gututeithia ni iteithie arwaru aria angi gukiywo mbia gukiywo indo icio cia kwirigiriria nao indo icio tutire koguo ri ndieteithia murwaru na nie mwenyewe ndieteithia na muici e nyumba aramenyeka twina thirikari yui network ya maundu bothe no riu ri ithue twike atia turi andu anini no thina maratuhe ta riu thirikari inyitite kaundu irarwira BBI ne kenda tucaide na ihenya muno na turikie uhoro ucio lakini indo iria ciina bata mask na sanitizer na kumenyerera arigitani matireka undu na riu ri angikorwo ni BBI tugucaida ri njoke ngue rucio ri ndagicaina yake riu kiu no kiuria ingiuria koguo io tutirona haria iratuteithia ona hanini komenti ino iragwetetwo ni Raila Odinga ni nyamu iratukera muno nginya ngoro tondu ugite ati ni turakua na andu aria angi ni marakua koguo tukue biu no twambe tuhitukie BBI is painful ni ruo ruingi muno ni twambe turorwo mbere tucoke tukirore mau bangi twina afia na afia tweritwo o riria twagiire wiyathi gwatuikite githomo ugima wa mwiri nicio indo cia mbere cia Kenya riu tutikiri ugima wa mwiri ni maundu maya andu a siasa ni mararia maundu mamwe moru muno tondu to Raila tu haria ungi uragwetire kaundu na tiri vata gutenderia tondu ithui tutiri a siasa ithui turaririra uma witu